tokaragwo na gathemba igora nduka ya ndama akara ithue introduction ya mugikuyu wana nendie nguaga gatonye adirikana nendie ngua Samido guide adirikana tware na inyuĩ rĩrĩa waheirwo 50 adirikana kairetu karia mokĩte na Samido ke ngari ya mbere itano igameni max nendie aria njũragiaga ndĩrenda kana ndũrĩ popular rĩu no nĩ oragia nginya wekuruhania we nawe mũkoragwo na ũtata. Good morning. Nani nani njokaga na baby toy na tea master. Wetagwo atĩa? Njĩtagwo Wanjikũ. Neko nĩ kahana. Wena weinaga? Nĩ nyinaga na no njokaga na gatonye. Rũcinĩ na ngathĩti ũmũthĩ ndũnatũtwara ngathĩti. Hey. Good morning. It is a feel good Tuesday. Ngega gwĩkenia nĩ haku eterera. Kenya tuone. Raha jipe mwenyewe. Raha jipe mwenyewe. Nakwambia. Good to see you. Looking very good. Thank you. Ndĩrakuonire kwa njage na ndũngĩkĩingĩra hau haitũ gĩthogoro kĩgeithie mwana. Yeah. Akuona na mũhiki. Ũrathura mũhiki wa child no ndĩrakiuga anyway. Tikwenda. Ndageria rĩrĩ. Ũrĩa ndĩrakwĩrire ũrĩa wagĩthurai wa ndama ndĩramwĩta mũtumia ũrĩa ndahirwo nĩ ndama. Inyuĩ mũraheo spare cia thimũ niĩ ndĩraheo spare ya mũndũ. Ndĩrageria gũgĩka atĩ. Ndĩrageria kũmuonia nĩ ndĩ mũndũ. Nĩ ũndũ wa atĩ. Kabisa. Good morning, you're looking very beautiful. Thank you. Gwĩre. Gosha. Tareke gwĩre kaũndũ. Tuwe nafasi ya kuruta wĩra. Reke tũrutanagĩre wĩira. Ona we very smart. Yes. Nĩ ũndũ wa Jose. Nĩ wa Jose smart ya Naikuru. Smart ya Naikuru. No wagũthakaria ũũ. Ici no cia ciaro. Kwanza ũguo manjĩte kĩratũ na top. Aki uko top. Acha. Stop. Kĩratũ nĩ ndiu. Mawe smart. Cuba idora nĩ acia. Tũreibi. Batigana na cuba. Ĩno nĩ thikati. Nĩ thikati ya letha. Ya letha. Ugo ngwenda kuga. No nĩ smart mũcibi. Nĩ wagũka honestly. Onaguo mũcibi nĩ wagũka. Na thikati nĩ yagũka. Ciothe nĩ ngai. Topu nĩ yagũka. Kĩratũ nĩ gĩagũka. Mũgathĩ nĩ wagũka. Mondo nĩ yagũka. We nowe witũ. You're silly. You are very beautiful. Good to see you. Na ngoro gĩkĩheo njega. Nĩ ngai. Ĩmwe na rĩmwe. Nĩ twamĩmenyere nĩ itũ. Nĩ itũ rĩmwe. Kana kuga atĩa Wanjikũ. Nĩ itũ. Mwana mũciara ndateagwo. Na gũciara ũru rĩ, ti kwenda kwa mwene. Kai wakwa. Karibu. Good morning. No nĩ tũkĩndonĩtaga. Ici. Ona iria tũtekĩrĩte. Ona iria rĩu cianyiha. Ona iria tũtekĩrĩte. Ndũkanatekĩre atĩ rĩrĩa wekĩra kĩndũ gĩathira nĩguo ũkũheana. That is wrong. It's also good to donate. The good ones. The more you donate, yes, the more you get more. Yes. Ona kwĩragwo atĩrĩrĩ, ndũkahe Ngai mbũri ĩrĩa ĩrathua. Oh yes. Atĩ mũgoco. Atĩ nĩguo ũthiaga kũhe Ngai. Wekĩra nika yathira biũ atĩ he children's home na hau Kariobangi. Ekaga. Atĩ nĩguo twaraga rĩrĩa citarũkire. No. Wagĩrĩirwo nĩ gũtwara kĩrĩa kĩega thĩinĩ wa mbũri rũru rwaku. Oh yes. So that means don't keep it in the stock. Yes. It's also good to give. No kĩo rathimagwo. Ona we ũkaheanaga ici cia wa Jose. Ndũgetekere atĩ rĩrĩa yathira rĩ. Wa Jose ũkĩhe nyingĩ cia gũkĩheana. Ona itarĩ nyingĩ. Ndũkaneterere cingĩhe.
the best sheep in my yard. The best sheep in your head. Ngarathimana nayo. Kofia take gukaheana. Gicati take gukarora mundu guo. You know. Gatugana. Ugatugana. Na ithuĩ Ngai agatũtuga. Nĩ ũrĩtugwo. We ũgũtugata kĩwanjikũ. Ngoro ĩno yakwa njega. Nĩyo kũheana. Ona ithuĩ tuganaga no nĩ twendaga kĩndũ kĩngĩ. Nĩndaga kĩndũ kĩngĩ on top. Na once in a while tukabanga rĩu tugathiĩ tugacerera arĩa matarĩ. Kũrĩa atumia marutaga wigi iria thirũ biũ. Iria methũĩte biũ. Oh no. Iria maringaringĩte ũũ. Oh no. Ona tatugia tuko. Na makahingũra WhatsApp group. Ndoria Rose wa RNT. Iria raitĩka rĩ. Ahara ũguo na nĩ raitĩka mũno. Ĩno nĩ ngũthiĩ nayo children's home. Surely. Akamĩpaki. Andũ ahene njerũ ta Rose Beauty. Wa Nyahururu njerũ. Kĩndũ kĩega. Karibu sana. Yes. Rĩa ngima nĩ ndaigua wandwara wega. Thank you mũno. Wĩrĩrega waga. Ngima njega ĩracanjamũra mũndũ. Nĩ tũrĩaga kuma. Ngima ya mũtu wa Spencer. Wenda gũcanjamũka ta ithuĩ. Wenda gwĩkenera ta ithuĩ. Anita Kamau. Anita Kamau aroiga atĩ nogo ici mũtingĩnjĩta. Kũu. Hinga ici. Aetwo kũ. Cainĩ wanjirie. Mũka nĩguo aroiga. Ndĩcire tũndira na arwaru. Atĩ nogo ici mũtingĩnjĩta. Hinga ici. Okĩte on time. Tũthiĩ tũrambia. Anditoka. Te hinga ici. Atũria kĩ. Ituĩkire andũ nĩ marwaria. Nĩ gũtũheana namba tũgũkĩragia. Haya. Ngima nĩ ya Spencer sweetie. Ngima njega ĩragũcanjamũra gĩthemba gĩa gũcanjamũka. Kamere. Na ngima ũrarĩanĩria na cai ũkaigua wega na cai wa LNT kana cai wa Tea Master. Right. Nĩ ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa ngima wa Spencer. Ũramĩgũra nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Na thogora mwega. Supermarket o yothe hakuhĩ nawe. Na thogora mwega. Na kũu nĩkuo gwĩtagwo gũcanjamũka. Reverend Lydia Kahiga nĩ aroka. Karibu sana our Reverend. Our Reverend aratwĩra the red flags in career women's marriages. Yes. Red flags in career women's marriages. Uko pale uko kazi Terry. Wewe muthoni wa Isuzu uko pale kazi. Yes. Wewe kudu uko unyama kema. Wewe thoko-inĩ. Atumia mema wĩra. Career woman. Yes. The red flags. Adama. Nĩcio we married. Oh, Grace wa Samira. Oh, dama ndari hau. Tutira njoro yako thitie ici. Ndari hau hakaria wine. Twĩ na nduka njerũ. Kaithe kamera our sister. Chumba mbili opposite Pedro Medical Center. How fast from? Na space ya thira. Muthokinjo muthoni maine mseko gatuhe hau ũguo. Andũ acio magaikara hau thĩ. No maregũra rangi. No maregũra rangi. Tareke njikare mwena wa Shell. Tuma hakaria. Shell maraiga atĩa? Nĩngũmicaga ma. Sero maratwĩra nduthi ĩyo yaku ndũkareke nduthi yage kũroka wĩra. Na nduthi. On a very serious note. Yes. Nduthi nĩ moĩ nĩ ndĩmenda mũno. Biũ. Nĩ ũmatetagĩra na njĩra nene mũno. Mũno. Nduthi nyingĩ cicoretwo mbica cia Baby T, cia Stacy, cia Karaiko, cia Tea Master, cia Gatonye. Yes. Mimi napenda watu wa boda sana. Mimi naheshimu sana ule mtu unaweza mdharau kabisa. Watchman, huyo house manager, huyo bartender, huyo nampenda sana. Sana. We mtu wangu wa boda boda. Pale ni barabara. Ya, sikiza hii mtu wa boda. Nitutige rĩrĩ kunyanyana. Na ni tondu ni ngoragwo nguĩtwo rĩmwe nĩ ngari ici ndungu. Nĩ mũnyanyo wa andũ aya nduthi. Yes. Na matige gwĩkĩra ũhoro ũcio ngoro atĩ nĩ maranyanywo. Yes. Ngai atakĩmanyanyĩte. Nĩgetha rĩrĩa kwagĩa na kaũndũ, mũndũ nĩ eka mũtino na mbathi, mũndũ nĩ eka mũtino na ngari nini. Ona we mũndũ wa nduthi nĩ wĩkaga mũtino. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩka. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo hau akauga ti mũndũ wa nduthi waingĩra kana nĩ mũndũ wa ngari wa mũingĩra. Kai tutangĩheana gĩtĩo barabara.
no ndu wekika tugathikanireria torona ciothe cikire na insurance na kwina watho wa traffic na ithwe wewe ngai akurathimite na ngari tiga kunyanya uria tondu nake ni dereva nena driving license onake utungata wake no NTSA tutige kunyanya andu acio you know tiga kumutisha uguo kumutisha na gicicio na mundu wa nduthi tiga guko ukarariire uria ungi ngari onawe ngai ni agukuhe ngari yo na no gacamane na mundu wa nduthi ona we wa maithikiri ona we wa kadudu andu wa kadudu ndingirangira mundu ena V8 akuregete gukira misi mkanyagi barabara tiga ngoma we ni mundu we hau thiini ni mundu we hau thiini ana ko nginya no ko no wanyu barabara no ni itu tunaheshimiana kwa barabara no makeria ni ngoro ngwite karaini ka mundu ria nduthi no na ithu tutigagicome tusichome sindio na sasa tunatumia Shell Advance sasa mtu wa nduthi tuko nakwambia watu waweka nduthi yaku service tumira wiro wa Shell Advance karia kayeru gaka ni kega muno kara cool engine ya nduthi yo yaku no wikira muno te gutinda ugicoka garage ringi na wiro ucio no tumaga nduthi yaku nyande gatinde gi vibrate we no wiro tari mwega uri ohanagia nduthi watu waweka service tumira Shell Advance karia kayeru na ndeto njaga ya Shell magagwikirira code thini wa gikuniko nigetha ugie na points iria ungi redeem uihotanira iheo code kometoma kuri star 459 star 200 hash. Very good. Kunyanyua ni kuirwa no. We oraira modu simtharau mwenzako. Sisi wote tumembona Mungu sisi. Hata ule ako pedestrian. Hata mwenye miguu. Tene muno ni kwari gitonga kirene muno kure gwitu Nyandarua. Na nigia tugiria muno rukungu na matoro na mariatu mia tugithie gatonyuko na ni mwahoro na mai. Ku ni kuo kunyanya. Ya kunyanya mundu ucio. Todo ikoria ngai nake kwanza mundu munini ndukana munyanye ndio na gukia gwakire mutengeri gwitu wathiara ngite nyanya cia tumia thoko na niku turathinya hururu Friday ukamoria ni magakwira wewe tutige munyanyano riu twayoga ri andu nginya kwa bondari mwahura nguo ri tugekira Stars of nigetha mundu uri ona kuwite akunyita ri akaigua gitararika wega tutiranyitana ni gukuana geria Stars of water really fabric soft na omothe shiringi 20 peke yake jera cia Top Care very fast now Top Care Lands Kenya Limited mena mugunda mwega muno kuria mena ya Malana Joska neno ni kambuni taburikanite hari wendia wa migunda Top Care Lands Kenya makwiraga we ukawigirira deposit magwitikiria uthie na mbere na gwaka brot yaku ni manyitire na bengi ya Equity uguo ni kuga eno ni kambuni taburikanite namba ya thimo ni 0708 000 0708 right muruna no mwe urateithania nawe mahinda maria mothe na ni Sun King niwe muruna waku ria ukite gugucenjeria muturire Sun King ne kambuni yo ikaine muno guoka ni wendia wa matawa ma solar mendagia matawa ma solar matawa maya mahuthikite makahuthika micini ona biashara-ini ni uramona hau ni ndamona riu marakwira atiriri Sun King marakwira ugakwa heri kuri mathina maguikara nduma-ini na thimo guthira mwaki riria thitima ciora ni amu wina Sun King na to uguo tu guko kwa Sun King no kuo uragia na mweke wa kwigira na gas ya kuruga na uriri ukariha kahora na mitarata yao ni mifacirire ugakiriha kahora na thimo ya thogora mena nginya thimo cia thogora mwega muno wa muhuko waku uguo withe mena stress ciothe iria ciumanaga na thitima kura gas guthira ona thimo gukua gicicio namba cia thimo ni 0709 474474 again 0709 474474 gima turauga ya Spencer wona wathi duka-ini yothe hakuhe nawe kiro 1 kiro 2 vitamins minerals mutu na cama gima thaka ya tonyeni ya tomatombo ya karia kagagatu wenda kuria ngima kahona pa haria buchere-ini yaku hanjeru haria mukawa-ini waku gwa Sarvid gitikira kugura ngima ya Spencer na turakwira we mutwarithia wa bodaboda kwina Shell Advance uyu ni uiro wina gacuva kayeru uga kayeru na riu haria nduthi yaku ndigugutanga ndugutinda garage ate watinda garage ukomete muthenya mugima iani riu ona wathie Kiambu Road wina impunity ate tondu ndunathukuma muthenya mugima na ni wotaneka service nduthi yaku na uiro iria njega uria wagiriire ura uiro wa Shell Advance wa yellow ureto AX5 tumemada na hizo bilo tumeanguka nazo aya kuom wakituskuom tunakuom na wao no ria shai ukireherwo ni LNT. Oh my Friday omenya tugakorwo kuria gwitu Inyahururu
Yes, this Friday toge shajamuka. Tushajamuka tuhingure Toto Energies ere hakuhe o hau opposite Riverside Mall Nyahururu town. Kai twathi kuhingura petro riu. Icio nituroka gukuhe na ni ukainirwo ni Tony Young, Karaiko Master, Stacy wa Digital na Poem, Team Master na Shai, Baby T, Nyahururu na matora maria mothe marigiceirie. Baby T na matonyo. Kama kawa. Karao, Kasuku, Kariamu, Kefeferi, ona girigiri no makinye by the way. Ona thukia gwitu ri. Rorie. Ku guothe gwa Kongo, Jororoko gwa Samiro. Miroreni. Ku guothe. Yes. Ai. Kabathi. Muke. Riu ni mukambata kuria gwetagwo Nyahururu nigetha Oroborosat tukorwo tugicanjamuka na muinirwo mbeca ndigithia ngoma na of course Karaiko Master. Lera hiyo chiai. Thank you very much burori witu thiete wega muno. Amen. Maundu maria marathie na mbere guku burori ni maundu mega muno. Jesus. Yes. Haya. Maundu maitu burori uthiete wega biu twi saini. Ngai. Ginya munini wa burori araria. Ni ura maundu magirire burori uyu. Arauga riu. Era ya gwikira thuti wira ne yathira. We are doing very well. We are doing very well as a country. Ararogama. Aiga fire si fire. Arauga era yaku vasuti meisa. Fire si fire. Ni noma si noma. Tutirekeraga thuti. Riu gutire riu turika nginya office riu. Urikaraga ugu. Riu turikarite. Ugu tuikaraga. Ndoi. Kata tuthikagiriria Friday. Ayaya. Ana kamera mwira atiriri. Twatigire tene munene. Twikaga according to na Crocs na sweatpant. No ra kwa advisor. Ega shukuri. Moyere yakwa ita ogashukuri. Ane mwiraga. Era mwira taro ega shukuri atora thuti. Aturi amwirire atiriri riu munene ri. Wona waumira mbere ya andu. Ndigetha andu makuigue. Waingira andu-ini uthio mere. Mathigakira thuti. Era ya thuti ne thiru. Marekera magethikura guthira. Ona niguo andu akimaroria. Ni wabicire ko irandeka andu we wiguite. Na thirikari yenyewe ndirandeka. Bururi wagirire. Arwa munene tutirarega. Ni turikira gwo rauga. Tugethiko. Na tutwikite gwo twi mucii. Riu turi hau ri. Kumbe nake munene wa bururi ni arare Addis Ababa. Haya. Dio munene ni arathire Addis Ababa. Gatho Addis Ababa eti ha Ethiopia. In Ethiopia. I think it's an hour and something. Tiara iho no ngithina matatu. 1 hour 45 minutes. Gutire ginya bathi ciuma guku. Oh yes. Ni kuri? Bathi githia ginya Tanzania. Ni Addis Ababa ni hakuhi. Even Rwanda. Yeah. By road. Ni 1 hour or something flight. It's hard cheap, very cheap. Munene ni arathiete. Ndoru munene kamathabu make ri. Arona koro arathiru ngathetie kiuga na moria maratukinyira. Koro arathiete Addis Ababa na Kenya Airways. Athi uri agirire angiratumirite ciringi 79. It's actually 2 hours 10 minutes. 2 hours. 2 hours flight is from here to UG. Ni andu hakuhi. Mathaa riri manana by road. Yes. Kana mathaa 12 by road. Yes. Riu ri angiratumirite angirathire na Kenya Airways ndege no itu ya guku bururi ndege twendete tukunguagira angirarihite 179,000 Kenya shillings. Ona magirathire na bogi yake yothe magirarihire kindu 1.8 million ko mathire na bogi yake iria thiaga nayo munene areka mathabu aitube arerwo kwina ndege iho ikoragwo private jet. Ano ti private jet yo guo ndege no ri ithondeketwo na gicicio nginya kuria wikarite ndege thaka muno wi ndege-ini no ri ni hotaga kuona ngia kuria thi
ikigio ni Jubaland nduraciona kuria ciothe ona ndurabatara ate maitho mana nduratukanĩria hau wacona ndege yo kinya no urute guoko nja ukona Islam ukona Dadaab ukona kuria ni Mathare ukona wa Munyoro agiukira igoro ndege no ri Rona Islam ona kinya flying toilets ikimero ni posh ni posh ici nĩ ta iria ithiaga na Rihanna one citumagirwo ni mabillionaires the who's and who's kabudi oguo na icio acio mahuthagira mbeca ciao cia kuina kana ngai uria mahoyaga yes icio menya ni taxpayer money ando tire turakinya mbeca iria tumirite ina kindu gitagwo air purifier era purifier riera o thutha wa ndagika mundu thuriria kuria hau ndungeigua mundu thuriria munene niho wigua wa thuri wa itoka ndunungaga kwenda sayo giara ciona kuria araciona kuria aringa ngima riera rigacenjio era imata ndege no ri atekora athiete na KQ ko thito na KQ angirarihete 79 and that is business class yeah or first class there is yes yeah eno ri irokire milioni 12 athurire guturaga athuriga kana gakunina bururi karato merire 12 million magecuka makire haikanga aya pesa hapo mzee andu ake marori maruga ni ule analipa ule anatagwo wilo anausangaku ni wilo ni wilo anapi uroga msichani pesa gapi yote pia sigala milioni 12 mkubwa 12 million only munene agurukire 2 hours arera acio ake marana anyi endeni munigocha huko acha nilipe hii bill I get to make mathabu why am I liking I'm liking him by the way tareke 12 million divided by 2 hours neither million neither tu no menya idari ni kuma nginya Mombatha kuma Mombatha nginya gucoka those are 2 hours hatari na layover ugakinya Ethiopia ukinyite Ethiopia kuma nginya Mombatha ri ona ni ukuona ndege ya 12,000 if not about 12 return ticket 16,000 Uncle Will arahotherire nga 12 million ona ruaya no kamira mugethi na mundu ri uri orari ha mutihagirira ari nyumba riu Ojo da didi ona aria marari nao areherwo riu fare arihe fare ri erwa nyumba tiri mweaga ira twanengerwo gai aria marari nao ndeni mcheze bala nilibe niguche 12 million only arasaina riu thina urokira riri bururi uyu turakomba 3.3 billion daily Yo dariri getuka. Yo na makio ni mundu. Na bururi wa ngoma. Tama kabisa turakomba muthe. Ndena rau. Ai karete hari oguo gite gia kere kuma murango-ini. Nona waingira ndege. No murusi karanywa. No murusi kia guci hari no menya kuria kinya beita aria makoragwo ndege-ini. Icio jetitia ya kawaida. Ale rojo rojo. Ai karete hari oguo na ire he mundu ikara ha gigukenagia. Ai kutagia kihara. Abu no matimuye ni acio ni Ethiopia. Ethiopia ire tu athaka. Tigotokera. Matige gukira no ya ire tu athaka. Tigokera Kenya. We ni araihu. Ukenda guthukia cai. Eru. Ona ithu turi eru. Na turi araihu. Ni munene. Tigana na ire tu twere cia munene. Ni munene. Ona renda Kenya. Munene no arakenagio niyo.
athie kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ kwenda kuga project iria ciothe munene wa bũrũri eranĩire